I need to be. Ong'ethanĩri gatagatĩ ga kĩama kĩa Aikari a Kandara wĩgiĩ mũgũnda wa eka 7,400 ũrĩa mabatiĩ kwĩgwatĩra kuma kũrĩ kambuni ya Delmonte nĩ ũthiĩte na mbere kuoya mwerekera mwerũ thutha wa Aikari ya gũcoka mbere ya mbunge ya bũrũri kũrĩa matwarire mateta marĩa makoretwo makinyamario. Ũndũ ũmwe na kũguoyohio makĩgeria gũkinyĩra mũgũnda ũyũ kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mĩgũnda. Some of us we are being threatened, even as I was coming from home, and I want this to go on record. I said goodbye to my wife because yesterday I went, the CCTV where I live, I went home at around 2 a.m. because I was threatened if I don't sign a certain document to allow county government and Delmonte for this to be renewed. I'm the chairman. Since that time, there have been sabotage by Delmonte and the two county government, the county government of MURANG'A and the county government of Kiambu. Mũikarĩri gĩtĩ wa Aikari ya Kandara Residents Association Karira Kaimara acũngĩrĩirio gũita maithori mbere ya kamĩtĩ ĩno agĩtarĩria ũrĩa maabitha kuma ministry ya mĩgũnda makoretwo marĩ mũhĩnga harĩ kũmahotithia kwamũkĩra mũgũnda ũyũ. Gũkũ ningĩ morotire thirikari cia kaunti ya Murang'a na Kiambu na gũkorwo cingĩrĩtio mũbango-inĩ ũyũ wa kũmanyamaria. It is not our forefathers. It is even our fathers. I was not born by them. My father was there. Unfortunately, he died last year. I have never seen the grave of my grandfather because I even don't eat pineapples because the grave is there. Unfortunately, they cannot sit here to represent themselves. Some official in the Ministry of Land delayed to implement Parliament recommendation. You also have to investigate what transpired between around 8th of August during election, because we believe that is the time the remote leases was being extended. Kũringana na Aikari ya riboti ya kamĩtĩ ya mĩgũnda ya mbunge hĩtũku yathingatire kambuni ya Delmonte kũrekereria mũgũnda ũyũ kũrĩ Aikari ya Kandara. Ũndũ ũrĩa wekĩrirwo ũritũ nĩ kamĩtĩ ya kũramata mĩgũnda bũrũri-inĩ NLC ĩrĩa yathanire mũgũnda ũyũ ũrekererio kũrĩ Aikari ya. Ũndũ ũrĩa nginya ũmũthĩ ũyũ ũtarĩ wakinyanĩra noguo kũmatiga na kĩgirĩko. What is it that you people can tell us as new committee here? What is it that you can tell us? Is really the problem why you cannot be given the land? Shida iko wapi? Because of the delay to implement, even to add what Chairman have said, we don't agree even with the remarks of Moses Kuria yesterday. Sorry to mention his name, that Kandara Resident Association have agreed, or they have agreed with the county government of MURANG'A, because not everybody was involved. If we can sit on a round table, the CS Rand, the National Land Commission, Kandara Residents, the government of MURANG'A and KIAMA, we can solve that matter probably not more than 1 hour. Kamĩtĩ ĩno ya mbunge ĩgiĩ mĩgũnda nĩ ĩharĩirie gũgĩkinyia mũgũnda-inĩ mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ nĩguo kũgeria gwetha kĩhonia kĩa naihenya kũrĩa ĩtĩte kambuni ĩno ya Delmonte, Aikari a Kandara, thirikari cia kaunti cia Murang'a na Kiambu, ambunge a icigo mbunge cia Kandara, Gatanga na Thika, ũndũ ũmwe na mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari wa kaunti ya Murang'a nĩguo gũthikĩrĩria mĩena yothe. You are not only coming for the rat, because you are coming to save lives. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunyama.